Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria ũrĩ garoma na mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩno ya kĩrathimo kĩa wĩra. Wĩra ũrĩa tũrutaga Ngai nĩaũrathimaga. Ngai nĩaugire atĩ tũrĩrĩaga kuma thithino yake, thithino itũ kana maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha matũhe umithio mariumanaga na wĩra ũrĩa tũraruta. Na reke njuge wĩra ti kĩrumi ũrĩa andũ meciragia. Nĩndĩramenya thithino, Ngai kuga tũrĩrĩaga kuma thithino ya mĩgũnda itũ ya thithino itũ ĩyo yokire thutha wa Adamu na Hawa kwĩhia, no kuma kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba mũndũ, na ũcio nĩ ũndũ tũronire last week, nĩ arĩ na mũbango atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩrutaga wĩra, na thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arĩrutaga Ngai nĩ arĩmũrathimaga. Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ na agatũma tũthereme rĩrĩa twaruta wĩra na moko maitũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora topic ĩno na njĩra ngũrani ngũrani, na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ wonete umithio wa wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũrutaga ona wĩ mũnini atĩa, waũtwara kũrĩ Ngai nĩahotaga kũũrathima na akahota kuongerera na ũgatuĩka kĩrathimo na njĩra nene. No mũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ, atĩ maandĩko nĩ matũkanĩtie igũrũ rĩgiĩ kũrĩa mũgate wa ũgũta. Maandĩko maingĩ nĩ maugaga kũrĩa kĩndũ ũtanogeire, na nĩ ndĩramenya tũratũra kahinda atĩ ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka nĩgetha wone ciringi, kana nĩ ũnogeire kana ndũnogeire ũwĩke. No reke ngwĩre maandĩko nĩ matũkanĩtie. Rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie na makĩingatwo mũgũnda wa Edeni, kũrĩa maheagwo kĩrĩa gĩothe mendaga, onokorwo nĩ makĩrutagĩra wĩra, nĩ harĩ ũndũ Ngai aigire. Na reke njuge ĩno ĩhana condition kana ĩhana watho ũmwe wa marĩa Ngai augĩte. No menya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo law of gravity, atĩ ũngĩrũga no nginya ũcoke thĩ. Ngai amerire atĩrĩrĩ rĩrĩa mehirie mũgũnda-inĩ, akĩmera inyuĩ na inyuĩ mũrĩrĩaga mũgate wanyu kana mũrĩrĩaga irio cianyu kuma thithino yanyu. Nĩguo Ngai amerire kinya rĩrĩa mũgacoka rũkũngũ-inĩ, tondũ inyuĩ mwĩ rũkũngũ. Na nĩndĩramenya ciugo icio nĩtũciguaga mũno, ũhoro wa rũkũngũ, no hau hangĩ tũtiguaga atĩ mũrĩrĩaga irio cia thithino yanyu. Na nĩ tũratũra mahinda andũ nĩ maratuĩka tempted gwetha shortcut cia kũmĩki mbeca, kana cia gũtonga. Nĩ tũrĩ na ũhoro mũingĩ mũno wa corruption, mahaki kũhakana, ona gũtunyana. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo extortion. Extortion hĩrĩa wera mũndũ atĩ ndũngĩmwĩkĩra ũndũ mũna atekĩte ũndũ mũna, na rĩu mũndũ ũcio tondũ nĩ heo pressure ahota gũkũnengere mbeca icio. No ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngwĩre atĩ kĩrĩa gĩothe gĩ gwaku kana wanagĩa na ndũthithinĩire koragwo kĩ basis ya kĩrũme. Kĩndũ kĩu gĩikaraga gĩgĩkwaragĩria, gĩikaraga gĩkĩaragia, okorwo nĩ thimũ woire na nĩ ya mũndũ woire, gĩikaraga gĩkwaragia ũmenye ndirĩ waku. Tondũ maandĩko nĩ matũkanĩtie igũrũ rĩgiĩ kũrĩa mũgate kana irio tũtathithinĩire. Nĩndĩramenya nĩ tũĩ thaburi nĩ thimo that one, mũtumia ngatha, ona rwĩmbo rũu tũkĩrũinaga. Reke njuge atĩ maandĩko maya nĩ ma-apply-aga mũno kinya to ũhoro wa atumia, kinya ũhoro wa athuri. Ũngĩthoma maandĩko macio ũthiĩte na mbere no mathome mothe, chapter ĩkoragwo njega mũno, wakinya verse 26 ya Proverbs that one, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, aragia ciugo cia ũũgĩ, amen, naruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩ arũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake, na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũkaga ikoiga arorathimwo, nake mũthuri wake nĩ amũgathagĩrĩria akamwĩra atĩrĩ, andũ anja aingĩ manatuĩka ngatha, no we nĩ ũmakĩrĩte othe. Harĩa ndĩrenda to emphasize nĩ verse 27, nĩ arũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Version ingĩ ciugaga ndarĩaga mũgate wa ũgũta. Na ũrĩa ndĩrenda gũkũria mũthenya wa ũmũthĩ, my brother, my sister, irio iria ũrĩaga rĩ kana umithio ũrĩa wonaga rĩ nĩ ũkoragwo ũrutĩire wĩra. Nĩ kĩndũ gĩũkaga as a by the way, kana nĩ ũndũ ũkoragwo ũrutĩire wĩra na ũgatuĩka atĩ ũndũ ũcio wĩna kĩrathimo. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe wonete na ndũthithinĩire na ndũrutĩire wĩra, reke ngwĩre nĩ gĩkoragwo na kĩrumi thĩinĩ wakĩo. Na nĩkĩo arĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai tũkamĩkaga sure atĩ indo iria ciothe twĩ nacio nĩ indo tũthithinĩire, nĩ ndathime, tondũ nĩ indo ciumanĩte na wĩra wa moko maitũ. Nĩ wĩra wa moko maku ũkũhete umithio ũrĩa wĩnaguo rĩ, kana nĩ njĩra cia ngungo, nĩ kũgera wagerire kando shortcut, ũkĩona indo iria wĩnacio, mbeca iria wĩnacio korwo ũmũthĩ werwo ũtarĩrie rĩ, no wonanie thithino yaku thĩinĩ wa mbeca icio, no wonanie thithino yaku thĩinĩ wa indo iria wĩnacio, no wonanie thithino yaku thĩinĩ wa ũtonga ũrĩa ũngiuga mũthenya wa ũmũthĩ wĩnaguo, kana wagerire njĩra cia ngungo
ũgĩtuĩka wa gũciona. Reke ngwĩre kĩrĩa wĩna kĩo na ndũngĩhota kuonania thithino yaku thĩinĩ wakĩo, one day one time mũthenya ũmwe no gĩgakũra tondũ ti gĩaku, na kĩndũ kĩu gĩtirĩ na kĩrathimo thĩinĩ wakĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Wakani eciragia nĩ ndona kĩndũ gĩa tũhũ akĩoera na agĩthiĩ akĩhitha thĩinĩ wa hema yake. Ũhoro ũcio nĩtũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. No Ngai nĩgetha onanie nĩ wega tũrĩage indo iria tũthithinĩire, amũrũmĩrĩire kinya akĩmake sure atĩ Akani na nyũmba yake nĩ moragwo. Nĩ tondũ wake akĩoete indo cia naihenya. Na rĩkorwo Ngai atũteithie tũtika-attract kĩrumi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ, thĩinĩ wa nyũmba citũ, andũ arĩa magoka thutha witũ, nĩ tondũ nĩ tuoire ũtonga tũtathithinĩire, nĩ tuoire indo tũtarutĩire wĩra. Ngai atachĩte kĩrathimo kĩa mũndũ thĩinĩ wa thithino yake, akatachi kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Na rĩrĩa wahũra kona wekĩra shortcut atĩ nĩgetha wone umithio wa naihenya, indo icio nĩ ikoragwo na kĩrumi. Na ĩkorwo gwakinya handũ tũhane mũtumia ũyũ, twĩtagwo andũ ngatha, twĩtagwo andũ marathimitwo nĩ Ngai, twĩtwo andũ andũ marũmbũyagia maũndũ ma nyũmba ciao na matirĩaga indo matathithinĩire, matirĩaga mũgate wa ũgũta, matiĩkaga atĩa, na matirĩaga irio matanogeire. Tũtirĩaga kĩndũ tũtanogeire, tũtigane na freebies, itikoragwo na kĩrathimo thĩinĩ wacio. Angĩkorwo mũndũ nĩ akũrathima na nĩ gũkũrathima, that is okay, hena kĩrathimo. No ũrugũkũrĩa kĩndũ nĩ ũndũ wa corruption, nĩ ũndũ wa gũtunyana, kĩndũ ũtathithinĩire na nĩ ti gĩaku, kĩu gĩtikoragwo na kĩrathimo. Ngai arotũteithia. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ kiumia kĩgĩ gĩothe. Korwo wĩna kĩũria tafadhali, hena namba cionanĩtio hau, ũria kĩũria kĩu na Ngai nĩegũtũteithia igũrũ rĩgiĩ macokio. Na reke ngwĩre Ngai ena mũbango wa gũtũrathima na gũthiĩ na mbere gũtuĩka maũndũ manene na makĩria rĩrĩa twekĩra effort itũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mũgate wa ũgũta kana indo iria tũtanogeire. Na twanatuĩka tempted whether umithio ũrĩa umanaga na corruption, whether umithio ũrĩa umanaga na gũtunyana na kũya indo ciene, na kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtikoragwo thĩinĩ wa indo icio. Na nĩkĩo ngĩhoera my brother na my sister atĩ ũngĩrathima kĩo kĩao, ũngĩrathima wĩra wa moko mao, na nĩgetha umithio wao umanage kuma kũrĩ mawĩra marĩa mararuta na maũndũ marĩa mareka, ũngĩtuĩka wa kũmarathima na ũtuĩke wa kũmekaga wega. Thiĩ na mbere kũmahingũrĩra mĩrango ya ũhotani waku, na ciothe ciaku Mwathani ithiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩithie mũthenya wĩ wothe, tha ciaku no ũtigi waku ituonekanĩre. Rathima mawĩra maitũ na biacara citũ na family citũ na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre marĩ mbere yaku. Twagũteana, twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai amũrathime, amũhe wiki ĩno ũhotani, tha ciake na ũtugi wake ituĩke cia kũmuonekana. Mwĩkĩrathimo na ndĩmwendete. Asanteni sana. Ririkana, mũndũ wĩkĩo ndarĩaga kĩndũ atanogeire. Rathimo-inĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thank you.